na torenda ikorwo ndakwira na gukiragwo ati thire na dawa yayo ni kuriha ndagĩũka nĩgetha ngũnengererie ndereti tũrĩa gũkwĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa gũkũhutĩirie ithaa-inĩ ritũ rĩu rĩngĩ harĩa tukiuma mohoro-inĩ ndakwĩra tũgũkorwo twĩna mũthuri wĩtagwo Peter Kinyanjui Mbogwa na wakuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrenga mwena wa Rari kũu nĩ Limuru kaunti nayo nĩ ya Kiambu akoragwo akĩrũgama mũno makĩria na mwena wa Jubilee rĩrĩa thĩinĩ wa Azimio. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩenda tũtarĩrie hihi tondũ rĩu koretwo ũkĩrĩkana nĩ gũkũgĩa mĩario nĩ mĩario kwĩhana atĩa nĩ metikĩrĩte kwaranĩria na nĩ matondũ nĩ metikĩrĩte tondũ nĩ makorirwo magĩthura andũ mekũhinga atandatũ arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra mwena wa Azimio. Tũmenye hihi mĩario ĩno ĩgũkorwo ĩgĩterebwo na njĩra ĩhana atĩa kũrĩ na rĩtwa ritũ mũno makĩria koretwo ĩgĩtindĩka andũ rĩetwo bipartisan. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra atuonie na atũcorere mbica ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte no kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria mahanĩkĩte thutha wa atongoria kwaria mũthĩ wa kiumia othe nĩ marakĩoneka gũikanĩria mĩario. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte macenjie meciria mao macio mothe tũgũkorwo tukĩrung'a tũrĩ na mũgeni witũ akorwo wĩna kĩũrio gĩothe twarĩrie kũgera namba itũ ya gĩbũgũ 719737777 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE naguo mũtambo witũ wa Twitter nĩ @Wega TV twĩ live kũrĩa gwa Facebook na kũrĩa kwa YouTube tigĩrĩra atĩ nĩ watũrũmĩrĩra. Karibu sana. Nĩ thengiũ mũno bwana Kamau wa Gĩthĩnji. Yes. Na njoke ngeithie mwĩroreri wa Wega TV hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na njuge nĩ wega tondũ twĩ mahinda-inĩ ma Pasaka na igongona rĩu rĩa Pasaka tũkĩririkanio nĩ kiugo gĩtheru kĩa Ngai nĩ mahinda marĩa Aisiraeli merirwo marĩe kagondu nĩ tondũ Ngai nĩ eharĩrĩirie kũmakũra. Naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ no nyende gũcokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho mena mũtongoria wa mũng'ethanĩro na atungatĩri othe arĩa makoretwo makĩrehe thayũ kana magĩetha thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ nĩ tũronire ciumia ta ithatũ tũrarĩ na maandamano na nĩ mangucanio ya ũtongoria kana ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩtũhinyĩrĩria bũrũri ũyũ. Koguo njuge nĩ ihinda ritũ ona ithuĩ tũrĩ ta bũrũri atongoria othe mũndũ wothe mũthure mũndũ wothe mwendi thayũ tũmenye atĩ onaguo bũrũri witũ nĩ ũrenda gũkũrwo na nĩgetha tũgĩe na thayũ tũthiĩ na mbere nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa ciana njiarwa citũ iria cigũka. Koguo njuge nĩ wega mũno bwana Kamau wa Gĩthĩnji nĩ tũronire mũtongoria wa bũrũri agĩtũtangathĩra na agĩtwĩra harĩa bũrũri ũkinyĩte andũ nĩ mekwendwo kwaranĩria na agĩũka na ũhoro wĩgiĩ bipartisan na ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ aya moke na aya moke twaranĩrie macemania haha magomana-inĩ nĩgetha tũgĩe na kwaranĩria na kuma mũthenya ũcio nginyagia ũmũthĩ ũyũ bwana Kamau wa Gĩthĩnji no wĩtĩkanie nani ona ũrĩa tuona mohoro mũthenya wa ũmũthĩ ũrugarĩ no ũkĩte wambĩrĩirie kwambatĩra na njuge no ũkorwo hihi nĩ kũrĩ andũ amwe mataerewire kana matamenyire wega ũrĩa mũnene wa bũrũri oiga na maikarĩte thĩ marĩ erĩ na mũtongoria wa mũng'ethanĩro tondũ no tũiguĩte thutha ũcio amwe makiuga ũrĩa andũ aya marenda kana ũrĩa thirikari ĩrenda tiguo tuokire na ithuĩ tukĩrwo nĩ mũtongoria wao wa mũng'ethanĩro kana mũtongoria wa Azimio nake mũtongoria wa bũrũri rĩ he ũrĩa oigire na kwĩna ũhotekeku bwana Kamau wa Gĩthĩnji mũnyinyi wa mũtongoria wa ya gĩũteti na makoigagira nginya mĩcemanio-inĩ nyũmba-inĩ cia mahoya ũrĩa o marenda na ũrĩa maraigua na wa mbere nĩ makoretwo magĩcokera matikwenda ngeithi matirenda thirikari ya nuthu mũgate na matikwenda thirikari ya handshake na ona mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ akoretwo akiuga ũguo na no nyende kũmamenyithia ndĩmere o wega atĩ ono maikare makwamĩte ngeithi-inĩ na no maikare makwamĩte nuthu mũgate-inĩ no mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ mũũgĩ mũno na njĩra ciake cia gwetha kĩrĩa angĩkorwo akĩbatara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũno nĩ kũrũĩrĩra Wanjikũ
na kuruirira mundu uria wa kuhinyiririo niguo kamugue kega muno makiria na wambiriria wega muno makiria no to kahudera tuthio kahora na twambiriria tiriri ne wagweta kaundu kega muno makiria muthenya wa kiumia twikarite o haha na atungatiri twari nao na twikira muno makiria thutha wa kwaria haha oko twikinyira atongoria na gukinyira muingi tukiona atongoria na maje guthikiriria ginya atongoria a makanitha na mako maki o mundu akiuma mwena wake na okwa kiuga ne tokwarariria no thutha uyu o toguo wako ukigweta ningi tukona ta niki gitumite hingoro ciao cicenjie tukona ningi ta maje uko magikaniria miario ugwiciria no turakithie haria ha bipartisan ne jwe no tuguka hau no ni gwiciria kwina jama okrote matirenda tukinye haria tondu hihi maundu maria meciragiria meko thiini wa kamiti ici na maundu ma mothe matiguko magikinyanirio kuringana na uria mwena wa thirikari urenda gutuonia njire mwiroreri ni marenda twage gukinya haria kuringana na uria mutongoria wa bururi atangathire na oigire tondu oni meciria mao makiuga kana uria maratuonia uhoro uyu ni wariririo thiini wa bunge na macio ni maundu kana kiu ni giikaro wa mbere kingikorwo kina mung'ethaniro munene muno tondu ni tuonete mirugamo mirumu na mirito mwena wa thirikari ni tuonete mirugamo mirumu mwena wa mung'ethaniro andu acio mangirehwo mari oika no maiguithanie kiu ni kiuria kiria twagirwo ni gwika atia ni kwiyuria na tungikorwo ni bururi turahonia ri igiikaro giki ni kiagirirwo ni kwandanduru tondu president ariria akiuga ukani na ithuĩ tuke tugie na ki tugie na miario ni twagirwo ni gukorwo tukimenya atiriri ni kuri na mabishopu makoretwo makiaria uhoro wa thayu na makiuga ukani twaranirie athikabu acio ni kwagiriire ni gukorwo kwina arugamiriri tondu nao mari ona andu marariria na mutongoria wa kanitha ti mutongoria muhuthu ni turi na kindu gigwitwo Royal Society of Kenya ona ono hoime mundu ngeka atia na tutingihuthia ni kuri na andu twitaga business community andu acio nio maraumia mahinda maria kwagia na ki kwagia na mirurungano ni kwagirirwo ni kuoywo ona andu magia na gwika atia ona tungithie makirakiria ri ona hasora uyu wagira murumbuya na watiganiirio ri ni hagirirwo ni gukorwo he na mundu uramuruga ni hakorwo he na mama boga ni hakorwo he na mundu ungi ona wa boda boda nigetha riri turetha thayu wa bururi ki turetha thayu wa bururi witu tutire na thina wa andu aria macaguritwo tutire na thina na aria maratongoria thirikari tutirenda nuthu mugate na tutirenda ngeithi no bata witu munene muno ri ni bururi uyu witagwo Kenya na a Kenya ugaciru waguo ri ukuonekana atia na thayu waguo niguo gweta kaundu gaka kuretwo gakirehe thina muno makiria uhoro wa miario ino kana etoro thiini wa bunge kana miario ino etoro nja wa bunge mundu gutulaira Amolo Odinga arahinyiriria onako miario ino ni gukorwo ina bunge na tuonire muthenya wa muthe mwena wa mung'ethaniro wakorwo gicagura ta mundu gutwo Senator Enoch Wambua wa kuria Kitui ni acagura mundu gutwo Honorable Amina Munyanzi wa kuria Malindi na mubunge Millie Odhiambo nake ni mubunge wa kuria Suba North mundu gutwo Honorable David Kosing mundu gutwo Tiende Omolo wa kuria Rarieda Senator Redamo Ole Kina na Senator wa huko Nairobi mundu ogwetwo Edwin Sifuna aya ni atongoria ri akorwo agithura muthenya wa umuthe na metha-ini wa bunge niki giki ningi kiratuma azima wakome na gutindika guku kuwako kigweta ati guko kwina andu angi matari thiini wa bunge megukorwo makiaria direct ino na ningi ukaigwa mwana wa thirikari naguo gikindira reke miario ne toro thiini wa bunge niki kiratuma uko kwina ngucini gatagati ka mung'ethaniro na inywe na andu a thirikari it should be all inclusive na gitumi ni giki niguo miario iri yario muthenya wa muthe ri ni Wanjiku ukwiragwo na andu aria mekwaragia matiuma bunge niki kiratuma omende kurira kwi Wanjiku na maiguthia Wanjiku kihoto kiu no gwakinyira ni kwaria horo wa bururi ri Wanjiku ni enda kuigwo kando ona korwo ni acagurite mundu wa kumwaririria ri otoguo aigua andu ngiuga ri ena andu aingi muno mena kuuja na ni oge muno na mena uingi wa thayu nie no nyende kana ni ihoya riakwa ngira mwiroreri makorwo mekite atia makorwo me hau tondu bona kama u agithinji na mwiroreri witu ri uguo aigua mirugamo iyo ya tongoria makiuga ri hau hena njira ya thayu hatire na njira ya thayu na ingikorwo ni kuoneka ri kwahota gukorwo
hihi time frame kana kahinda karia tungikorwo tukibatara bũrũri ũcio kuone thayu wiki atia wage mwena wa thirikari monekane tari kubai marabai time mwena wa mũng'ethanĩro matuĩke impatient mage gwĩka atia na nĩ tũraigua o wega magĩcokera kana mũtongoria wa mũng'ethanĩro na arĩa angĩ meho makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ gũcoka o mirurungano-inĩ rĩ nĩ tũgwĩka atia nĩ tũgũcoka na nĩ wega mũno tũmenye atĩrĩrĩ nĩ harĩ na time frame mũng'ethanĩro merire thirikari nĩ kiumia kĩmwe tuone ũrĩa mũrenda gwĩka atia na tayari thirikari nĩ yanjĩrĩirie gwĩka atia nĩ yanjĩrĩirie kuonania tetarĩ tayari kana tetarenda ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ekire atia oigire na niĩ no hoe na njuge atĩrĩrĩ he mahinda mangĩkinya mũtongoria wa bũrũri age gũthikĩrĩria andũ aya ũrĩa maramwĩra tondu bũrũri ũngĩakana na ũgĩe na thĩna nĩwe square ũngĩkorwo wĩkĩte atia na tũngĩthikĩrĩria bona wa Kamau wa Gĩthĩnji muthenya wa ira rĩ he munene wa arĩa aingĩ wa maũndũ ma thirikari rĩ nĩwe Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa rĩ he ciugo araugire na ti ciugo cia kuoywo o ũguo kwa ũhũthũ atĩ macoka bunge nĩ mekwarĩrĩria ũhoro wa mũjadara Azimio macoka mũrũrũngano rĩ makorwo mathitangĩte ICC nigetha maũndũ marĩa mekwanjĩrĩria gwĩkĩka magĩe na gwĩka atia magĩe na gũthingatwo na no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kuga maũndũ macio ũhoro wa ICC rĩ nĩ amenye we mwene niwe ũngĩkorwo e wa mbere tondu araigire atĩrĩrĩ tũtingĩtĩkĩra bũrũri ũcoke ũtuĩke anarchy bũrũri ũtararũmĩrĩra kĩ bũrũri ũtararũmĩrĩra watho na no tuge atĩrĩrĩ we mwenyewe rĩ no tumite master of anarchy tondu nĩ tũronire ciugo aragwetire o mĩrũrũngano ĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa kũrekĩkire kwa President Mũhuro Kuwera Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ ciugo cioimire kanua gake ka mũtongoria rĩu oigĩte nĩ mekwanjĩrĩria karĩ meciria marĩkũ enamo arona bũrũri tũgũthiĩ o ICC tareke tũrania atĩrĩrĩ nĩgetha tu generalize maũndũ ma mothe tondũ mũndũ wĩtwo Kimani wa Ichung'wa ndarĩ haha nĩgetha ĩcoke tũrania atĩrĩrĩ kwĩna ũhoro wa kũgucania gwa thirikari na kwĩna ũhoro wa mwena wa mũng'ethanĩro ũhoro wa kũgucania tondũ to mũndũ wĩtwo Kimani wa Ichung'wa warĩtie na tuonete nginya mũnini wa president akĩaria na tuonete mwena ũrĩa ũngĩ wa mũng'ethanĩro nakuo nginya mũndũ wĩtwo Senator Wambua akĩaria gatagatĩ ga atongoria angĩ magĩkorwo magĩikanĩria mĩario ũrenda gũtwĩra atĩ mĩario teno no ĩkorwo ĩgĩcũgĩra ũhoro wa gũcũgĩra ngũĩ na twĩkore nginya ta harĩa twarĩ 207 nginya handũ andũ mekũgĩrwo nĩ igoti rĩa ICC ona no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati mũno atongoria mangĩaga gwĩka atĩ atongoria mangĩaga kũmenyerera mĩario ũrĩa mararia na ngenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ tũngĩheana itĩo rĩ no tũgĩe na kũrehe thayũ ithuĩ enyewe ona gũtarĩ andũ a kuma na nja no kuonekane mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ucio ũrakĩrĩkirie tamu ciake igĩrĩ tarĩ mũrige mũno agĩthiĩ ũhoro wa ngeithi no nĩ tũkuona nĩ arahotire kũrĩkia bũrũri wena kĩ kwĩna thayũ na aranengera na thirikari kwĩna kĩ kwĩna thayũ no nyende njũrie atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩkĩ thirikari o monete kana acio mararia tũtikwenda ũhoro wa ngeithi tũtikwenda ũhoro wa mũgate nuthu nĩ matige kuona ũguo no ndĩmahoe mone bũrũri arĩ guo kĩ tondũ matokeo ma gĩthurano gũtigana na kura 200,000 me kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno kĩndũ kĩnyinyi mũno yes nĩ magĩcindire na president akĩhĩtithio no nĩ ũkuona bũrũri ũyũ ũngĩaga kũrorwo wega nĩ mũgayũkanu na gatagatĩ kĩ milioni 25 koguo kĩu nĩkĩo kĩratũma tuge atĩrĩrĩ o mũtongoria o wothe rĩ reke tũgĩe na kuona arĩa marĩ kuo mwaka wa 2007 na marĩ thirikari-inĩ nĩ wega gwĩcokera na gwĩcokera kerĩ arĩa matarĩ kuo rĩ nĩ hĩndĩ mokĩte rĩ magũithagũithie ũrugarĩ wa kuona nĩ maratongoria mamenye bũrũri no ũcoke handũ hena thĩna na nginya ũguo maroiga rĩ kuremwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo bwana Kinyanjui reke ngũrie kĩũria gĩkĩ mũndũ angĩhotwo kana nĩ kurema kana nĩ igĩrĩ kana ngiri magana merĩ ta ici ciarĩho abatie gũkorwo agĩka atĩa thĩinĩ wa thirikari tuonete magavana makahotwo magetĩkĩra ithurano ũhoro ũgathiĩ na mbere ma MCA taguo makahotwo ũhoro ũgathiĩ na mbere gĩtĩ gĩkĩ gĩa president karĩ kĩko kĩnakĩo atĩ mũndũ nĩ ekũhotwo na akorwo akĩregatirĩte rĩmwe ti merĩ ti matatũ andaigua nginya mũthenya wa mũthĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga agĩtetera na njĩra nene mũno makĩria ndikwenda kuga no gũkorwo kwĩna ũhotekeku
wehokeku wao kwa kiyo ithurano ciothe no kiuri kinene mundu no agotwo githurano gikia o president na akorwo agitikira na andu na Kenya makorwo magikara na thayo kungikara wega na kuonekane maundu mothe kwina waragania ri mundu no agie na kuiganira no Bwana Kamau wa Githinji na mwiroreri wa Wega TV ni ati gutonya kihitahitaniro-ini gia giti kia president thiini wa bururi wa Kenya ni giti githogora munene muno na gigute mahinda maku muno mahinda maingi muno na mundu agietha guikarira giti kiu ri ni akoragwo akiaria na andu aria maramwitikira magatonya thiini wake nake agatonya thiini wa andu tondu ni mutongoria na kuoguo ri no nyone mutongoria wa mung'ethaniro ni mwendi thayo na ithingata riake riria ya mbere ambire guthingata ri ahire thirikari thikũ 14 no nyende tucokanirie na twarane na tugie na kwaraniria ndathikiriirio o nginya riria andu maragire na gweka atia na njokere ciugo ngagwetete o ha mahinda ndariho thirikari gukorwo ikarire giti nehetwo uigiririki wa gutongoria bururi ri ni kuga maundu maria mothe iriire aria iratongoria ni mamana ni kuhingia no mangikorwo me mamaheni undu ucio naguo no wagia na gweka atia no wagia na kuhenania tondu ndungiikarira giti kana ndungiikarira utongoria wage kuhingia maundu maria maragia na gweka atia maundu maria wiriire muingi ugika atia ukigena kumatongoria kuoguo ngenda kuga atiriri ngenda kuga thiini wa mutongoria wa mwena wa uregani agie na kuiganira ri he maundu magirio ni kurorwo na maundu magirio ni gukorwo mena waragania nigetha atuike ni akatia ni aiganira na undu umwe akoretwo akiuga ri ni uhoro wa kuhingurirwo saba iregete kuhi niguo tsanithia huwa saba tondu ni tuguka hore teke tumbe turanie kiuria giki wako kihutia kigamaine na ciraniro gukuria kiuria njiguire mundu witwo Musalia Mudavadi akiuria na ni kiuria ngienda kuigua nyumwe na mwena wa mung'ethaniro uria mungicokia arakorwo akiuga atiri akaheana muhano wa kuria America ni kuri na Trump na kuri na president uria weho tha ici mundu gwitwo Biden o mundu ari na ciraniro iria muingi no agacokia guku bururi-ini wa Kenya kauga mundu gwitwo Raila Amolo Odinga arenda ahingirio manifesto iria rire Wanjiku toguo akorwo akiuga ati ena uhoro wa ngoro yake gukorwo ingirite thiini wa andu hihi ni abatie gukorwo akihe thirikari ino kanya yambe ike maundu maria ibangite gwika uhoro wa hustler fund na maria mangi mothe mbere ya gukorwo ikimatindikiriria maundu maria hihi kana mutaratara uria we enda gukorwo agitongoria bururi naguo otoguo ndiroiga Bwana Kamau wa Githinji gutire kindu kibata ta gwika maundu na waragania na ngucokie thutha hanini thiini wa thirikari iyo irariho ya Jubilee ni tuonire kindu gigwitwo BBI yoka nigetha watho ucenjio maundu mamwe mathondekwo maria mangikorwo magitugitira makigitira bururi hinya gugituikika BBI yo ri ikihurirwo na siasa muno na gugituikika ni ya kuhe andu mawira na utare niyo ya tuteithagia especially ithwe andu akirima gukorwo kwina uhoro wa one man one shilling one vote tondu kirikiriro kia maundu maya mothe niki mundu arigirira metha-ini Wanjiku na thutha woguo ri maundu macio mothe kuhurwo na guteanirio ri umuthi uyu ni turona president ni atwirite katiba ino ti njega okiambiriria no niwe beneficiary wayo na ndari atwira ni maundu mariku onete ti mega ni atwirire BBI ti njega niwe beneficiary wayo gutire BBI na gutire BBI nowe ni ahete andu aingi wira ona agathondeka giti gia chief cabinet secretary kiria gitari katiba-ini akathondeka ma CAS 50 o riria thirikari ino yariho yari na 25 no uhoro wa Wanjiku no uhoro wa kirima gukorwo one man one shilling one vote gutire ithwe roiro ri reke tukorwo tukiuragana tuking'eng'anira
mbeca cia basari tutire na murumbuia na tutire na murori no andu menda kuheo wira ni mekugia na gwika atia mekuheo wira kuguo ri bwana kama ugo iga atiriri Wanjiku ni arabatara ni mwaririria na mwaririria uyu ri ona korwo ni ahotirwo ri ona korwo ni kwari aiganire ri angiiganira atia o riria arakairwo na akirwo atiriri hena maundu matekete atia matathiete wega nie ndio muhutu nie basari ndirona o riria ciana iria ingi mararihirwo cukuru mbeca icio cikagia na gwika atia aria angi ithue kirima ni kuragana turoragana turerirwo ruiruri kwina andu ngiri magana mugwanja na ni constituency imwe niwe kwina county cina andu ngiri magana mana ngiri magana matano na iraringwo bilioni na bilioni 5 ruiruri no milioni 140 o ta iria ciranengerwo mumbunge wakwa area arari ina andu ngiri 160 turania atiriri mwena bunge mwena maseneta thiini wa Azimio mararega gukorwo makirumirira platform ici niki nigetha makorwo magitetera maundu ta maya tondu no matware uhoro uyu bunge ona BBI no icokio bunge na ikorwo ikihitukio niki kiratuma mutigakorwo mukihuthira avenue cia bunge avenue ya kuria senate gukorwo muki include muingi kumuria ciuria na uria magakorwo makienda tondu no tuthie nginya referendum agikorwo muingi ni ukorwo kiganene ndu toyo Bwana kama wage thiji kuu ni twahetirwo tene immediately kurikiriria githurano na mutongoria wa bururi akihitithio ri anjiriirie kugura bunge aitu kuoguo ri akihaririria barere yothe tugutwara bunge ri ni twatorio kuoguo ona tukionaga maundu mamwe ri tayari andu ni agure mwena ki na nokio urona nginya uhoro wa bipartisan kuratwikika yariririo nikio murarega ha ni tondu tayari ni aramenya ni ebangite riu ungirora abunge aria twari nao othe thiini wa Jubilee ri meku memwena aige ao memwena waki memwena wa thirikari rendo nyitirire uguo tugicoka turania atiriri tondu Azimio ni watho na ni ukuririkana nginya ni yathondekete horo wa ni ngwataniro no ni kiama niki giatumire ati watho no uno na mwe ko mukimatacukiria makinya ndonete abunge amwe magithie gucera kure gwa president makero no mekwirwo makinya no tie turona niki kiratuma murege kwera abunge ya makinya mahiu make watho nyitirire hau tugicokereria kio nikio tugukorwo tukiambiriria nakio twina muheshimiwa akuma kuria mwana wa Kirenga turathi na mbere uko tukereria direct igimene na bipartisan kana uhoro wa kwaraniria kwa thirikari na mwena wa mung'ethino weko wina kiuria tutumire kugira namba itu ya FM moja mwakenda moja kule kwa Facebook Wega TV KE mtabo wa Twitter @Wega TV ndugathi haraya turacokereria